Kwa ihinda rĩa mbere wathani-inĩ wa mĩaka mũgwanja wa President Uhuru Kenyatta, rĩu egũkorwo na minista wa kerĩ thĩiniĩ wa ministry ya kĩgĩna Ukuri Yatani. Ilikuwa katikati tu ya mkutano ambao naanza kuona messages ya kwamba pongezi, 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 na shindo ni nini. Nikatoka, nikaangalia TV na sioni kitu. Yatani ũrĩa ũthomeire mathomo ma mathabu na mbeca kuma university-inĩ ya Egerton na ũrũgamĩrĩri wa mĩbango ya mũingĩ kuma university-inĩ ya New York America egũkorwo akĩnyitĩrĩra ministry ya kĩgĩna na athiĩ na mbere gũtungata ministry-inĩ yake ya wĩra. President Uhuru nĩwe ũmũthukĩire mahinya maya thutha wa ũrĩa ũrarĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania iria arekũĩrwo hamwe na angĩ waki-inĩ wa demu cia Aror na Mwarera. Julius Monzi ũrĩa ũkoretwo arĩ mwandĩki mũkaru wa mĩbango rĩu nĩwe ũthamĩirio rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna thĩiniĩ wa ministry ĩyo akĩoya ithenya rĩa Kamau Thuge ũrĩa mathitangĩtwo na Rotich. Ũngĩ ũthamĩtio nĩ Torome Saitoti ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru wa ũrangĩri na rĩu nĩwe ũroya ithenya rĩa Monzi thĩiniĩ wa rũhonge rwa mĩbango. Atatũ aya Ukuri Yatani, Julius Monzi na Torome Saitoti makĩhokerwo gũtereba ministry ya kĩgĩna kũringana na gatiba watho namba 225 watho wa ũramati wa mbeca wa mwaka wa 2012 gĩcunjĩ kĩa 12 na watho namba 2 wa president wa mwaka wa 2013. Naona bado naendelea kuamini kama ni kweli ili niweze kufanya kazi kwa sababu si kazi rahisi vile pia taweka bidii. Ũngĩ ũhutĩtio nĩ ũgarũrũku ũyũ nĩ Gordon Kihalangwa ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa thama na rĩu athamĩirio rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri. Thebo ya bũrũri ĩrĩ moko-inĩ merũ ma ũtongoria wa Ukuri Yatani na rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana maya nĩmo maumĩrĩra ma mbara ya ungumania na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo kuonwo nĩ ũtongoria wake thĩiniĩ wa ministry ĩno ĩrĩa nĩyo riko rĩa thirikari. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Nairobi njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.